Rĩrĩa Kenya mathiĩte na mbere gũkaya igũrũ rĩgiĩ thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra, Mamĩnĩsta wa kĩgĩna John Mbadi augĩte bajeti ya mwaka wa 2024-2025 yaya kũnyihio na ciringi birioni 5.2 thutha wa thirikari ya Amerika kweheria ũteithio ũrĩa umanaga na kĩgĩna kĩa USAID. Mamĩnĩsta Mbadi augĩte thirikari nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ya kũrora bajeti kerĩ nĩguo kũhe motungata ma bata kũrĩ mũingĩ ũritũ mũnene. The total assistance including health and the others is approximately $405.4 million, which is about Kenya shillings 52 billion. The financial year 24-25 from USAID, which as I've indicated includes other sectors such as health, economic growth, water and environment. With the affected state departments, we are conducting a review of our existing budget allocations to prioritize funding for essential services in sectors such as health, education, governance and food security. Mwena-inĩ wake Mamĩnĩsta wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen augĩte thirikari nĩ ĩthagathagĩte gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wagitĩrwo kumana na maĩ ma mũiyũro rĩrĩ tũrorete kĩmera kĩa mbura nene. Murkomen augĩte thirikari nĩ ĩrathondeka mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko mataũni-inĩ. Oho kũringana na riboti ya mĩeri 3 ya ũrathi wa rĩera yonanĩtie gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri gĩkwamũkĩra mbura nene na icigo ingĩ cia bũrũri ikwamũkĩra ya gĩkĩro gĩa thĩ. Mĩiyũro kumana na mbura nene ĩtanyĩtwo kaunti-inĩ cia Kisumu, Busia na Tana River. The government has employed the flooding strategies among others to mitigate against possible floods, promoting reforestation and soil conservation, 2 rehabilitation of roads, 3 acquisition of food and non-food items in preparedness for that season, 4 mobilizing emergency response efforts, 5 awareness creation among the stakeholders and members of the public, 6 improving drainage systems in towns, 7 developing and regularly updating emergency response to ensure swift and effective actions in event of flooding, including protocols of evacuation in event of flooding. Ngiribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Nyambura wa Mũirũrĩ.